njeru kana nĩ thirikari njeru ya kaunti ya Murang'a. Victor Kenothia nĩ aratarĩria. Ere githurano kia mweri wenana kirathie na mbere gukuhiriria, ateti mathiete na mbere na kwarira ndama ciao o mwaho kiarira mitaratara ya uria mekuha muingi matura-ini na kumatha kura nyingi o uria kwahoteka. Utongoria wa kiama kia UDA na ateti aria marugamite kuhuranira iturwa ngurani kaunti-ini ya Murang'a maruguritie mubango wa kuhungura icigo ciothe mugwanja cia ubunge makihurira ndebe kiama giki kiria gitongoragio ni munini wa President William Ruto. Kwena ndugaroka makihunjagia tutitijega mundu kiumbe. I want to caution direnda kumwira ucio ni ugwati gutire thirikari yakagwo ni mundu kiumbe niguo thirikari igwakwo ni kiama na president wa kiama na andu ni aya ithuĩ tũĩ ũcio we bata woya karatathi ga president ona ndũgatindie ũgĩthoma rĩtwa ũkamenya karatathi ga president karatwarwo ithandũkũ-inĩ rĩrĩa ũgathiĩ. Dr. William Samoei Ruto ndarũgamĩte na kiama kĩngĩ, arũgamĩte na kiama kĩa UDA na nĩtwĩtĩkanĩrĩtie nake atĩ mũndũ ũrĩa tũgathura mweri kenda mweri wenana nĩ William Samoei. Mucemanio wa mbere ũtabanĩirio taũni-inĩ ya Kabati gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, aikari makĩiturũra na kuga maũndũ marĩa mangĩenda kũhingĩrio, gũkũ makĩũria seneta Irũngũ Kang'ata angĩgathurwo ta gavana wa Murang'a akamakĩra thibitarĩ, kũmahingũrĩra barabara cia matũra, kũgacĩrithia thogora wa iria na magetha mangĩ ma mĩgũnda. Niĩ ndarora ndĩrarigwo andũ mangĩkorwo makiuma nja gwetha kĩ nĩkĩ haha tũtarĩ. Twĩna gavana wa gũthikĩrĩria, twĩna gavana wa gwĩka ũrĩa andũ marenda, twĩna seneta mũndũ wa gĩthomo. Hiyo nyoto nini ndanairwo tigiti wa kiama kia UDA na ni candidate wa UDA gĩtĩ senator Murang'a County, na nigetha turorage gavana indo cianyu akahuthira otoguo areranira kana tiguo, na nigetha thibitari cinjikaga ndawa jonyo twe senator akamuria thibitari gavana riu ningi ni naku ciagire ndawa na nitunetwo mbeca na kuria na no turarogota ingi guku. Niye mwatu support tukarehe kigina kia maendeleo kia wodi o wodi o wodi. Mucemanio-inĩ ũyũ mũingĩ ũgĩthomithio bata wa gũthura atongoria othe kuma kĩama kĩmwe nĩguo gũthondeka thirikari na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ. Ribotera Inooro TV kuma Kabati Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Kuma Murang'a kũngĩ na ngwatanĩro ya IPOA ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire mithiĩre na mĩgendere ya maabitha a borithi nĩ yanjĩrĩirie ũthuthuria wa ngero ĩrĩa ĩronekanire kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa rithathi ya mũcinga wa mũborithi ĩrarathire na kũraga mũrutwo na gũtiga ũngĩ na nguraro. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro, mũikarĩri gĩtĩ wa IPOA Anne Makori augĩte nĩ manjĩtie kũhũnga mahũri bamĩrĩ ya Whitney Atieno na maabitha a borithi arĩa mararĩ mũriongo mũtino-inĩ ũcio ũkĩhanĩka. Investigation imeanza. IPOA ambao ni independent body plus the DCI wameanza uchunguzi na wame take over. Uchunguzi unaendelea, tujue hata hao waliumia, kama waliumia na nini, na kama kuna kitu pengine wa officer alifanya ambapo alifanya kinyume ya sheria. Na tugicokereria na tabarĩra-inĩ yataũkĩrwo tũrathũrima mathabu na gĩtama gĩa Kiambu thikũ 55 mbere ya gĩthurano kĩnene. Dhahabu Land Limited ni marenda wĩgwatĩre gĩcunjĩ kĩa Dhahabu Plains Matu Phase 2 na thogora wa 340